Muhatikano wa mashira igoti-inĩ inene ni utanyitwo kunyihanyiha thutha wa acirithania 20 igoti rĩrĩ kuhetithio kiroko kia umuthi. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩu rĩrĩa rĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake kũgacĩrithia ũhoti wa rũhonge rwa magoti gũthikĩrĩria na gũtuithania mashira na ihenya ũrĩa kwahoteka. I, Helen Rafaela Namisi. I, Tabitha Ouya Wanyama. President ugite ruhonge rwa magoti ruri na itemi inene hari uthii wa nambere wa bũrũri makiria kugitira ihoto cia muingi na igithia niguo gukuria utonga wa bũrũri. As the executive, we have a strong interest in an effective and efficient judiciary because our nation's economy and security and the people's rights and freedom depend on it. For this reason, we shall not hesitate to make our contribution to the enhancement of the judiciary's capacity to deliver justice in every part of Kenya. Riu president yoretie honge ciothe cia thirikari iria ciĩrũgamĩtie kĩũmbe inyitanĩre nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya, gũkũ akĩũria acirithania acio metheme na ciĩko cia ungumania no mathingate kĩhoto na waragania wĩra-inĩ wao. Without integrity, the credibility of our judiciary, or indeed any other institution, as well as public institutions, is severely questioned. Corruption, even the slightest hint of it, irreversibly compromises the authority and effectiveness of our courts and all our institutions. Oho president yatũgĩrĩtie kũmbwo kwa magoti ma gũthikĩrĩria mashira manini gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũhotithĩtie makiri ma Kenya kwamũkĩra kĩhoto na njĩra ya naihenya na hatarĩ na ngarama nene. We all are servants of the people entrusted with public responsibility for their benefit. At this juncture in our nation's institutional evolution, it is clear where the boundaries of our respective mandates lie. It is time to utilize our capacities and resources to establish collaborative frameworks on issues where we can align and advance the national interest without sacrificing our constitutional autonomy. Handũ-inĩ hake mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ atũgĩrĩtie kwamũrwo kwa acirithania acio akiuga nĩ megũteithĩrĩria kũnina mũhatĩkano wa macira ũrĩa ũkoretwo igoti-inĩ inene na gũcũngĩrĩra gũcerithĩrio kwa ihoto cia mũingĩ amwe ao arĩa andũ marĩ rũmande na njera-inĩ. Koome nĩ eranĩire rũhonge rwa magoti nĩ rũramũrĩka werũ macira ma andũ arĩa mohetwo nĩ macira manini itemi-inĩ rĩa kũnina mũhatĩkano wa ohwo njera-inĩ iria irĩ na ohwo aingĩ gũkĩra njano. Kũringana na mũcirithania mũnene, rũhonge rwa njera rũrĩ na ohwo 62,639 mũgarũ na ũhoti wa njera ciothe gũkũ bũrũri-inĩ wa kũiga ohwo o 30,000 tu. Harĩ mũhatĩkano wa macira, igoti inene rĩrĩ na macira 68,121 matarĩ maratuithanio gũkũ kaunti ya Nairobi, ĩkĩgũmĩrwo nĩ wĩingĩ wa macira maya na gĩcunjĩ kĩa 30%. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.